Thutha wa nditimũrano ĩrĩa ĩreyumĩririe mũthĩ wa ira taũni-inĩ ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu atongoria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a matongoretio nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria nĩ makomithĩtie gĩko kĩrĩa kĩreyumĩririe mũthĩ wa ira kũrĩa andũ erĩ marateire muoyo wao, gũkũ gavana wa Murang'a akiuga nĩwe ũrĩtabarĩraga mĩcemanio yothe ya kĩũteti ĩrĩa ĩrĩtabanagĩrio kaunti-inĩ ĩno. Na mimi leo nimesema kwa sababu ni mimi gavana nitasaidia hawa, mimi na Kang'ata na Wanjiru Chege, kwa sababu sisi tumechaguliwa katika eneo kubwa ya Murang'a. Tumesema kila mkutano ambao itafanyika hapa, kwa sababu ni mkutano ambao inaangazia mambo ya wananchi wetu, sisi tutakuwa kwa hizo mikutano zote. Kwa hivyo mtu asifikirie ati next time utafanya mkutano ya kuja kuleta furugu, ukuje ulete furugu na utuletee watu na sisi tuondogee. Kazi yetu ni kulinda amani ya watu wetu wa Murang'a. Na tumesema sisi tutakuwa hapo ili kuzuia vita, kwa sababu tunaona tukiondokea kidogo watu wanatuletea vita na inasemekana Murang'a kumewaka moto. Atongoria aya arĩa nĩ hamwe na seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata, mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Chege, mũmbunge wa Gatanga Engineer Joseph Ngugi Ndwati, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra, mũmbunge wa Kangema oro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Mathioya, othe makauga nĩ mekũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩrĩa ĩrorirwo nĩ andũ ao. Ithuĩ nĩ twacokania tũtatongoria Murang'a, anake acio marakuĩrĩire Keno nĩ tũkũmenya kĩrĩa tũkũmanyitĩrĩra twĩta andũ a Murang'a, tondũ onokorwo ti a Murang'a nĩ akĩendu tu, no andũ ta ithuĩ. Koguo no mũhaka tũmecirie na tũmahoere, twĩre andũ a Kenya, andũ a Murang'a matiendaga haro, matiendaga bunjo, na ithuĩ tũkwenda tũikare tũrĩ ũrũmwe, tondũ maũndũ macio matimahuanĩka Murang'a mĩaka mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ hĩndĩ manjia kuoneka na ti ũndũ mwega. Mwena-inĩ wake Sabina Wanjiru Chege no rũrakuruhanĩtio na kũrehe nyanake nĩguo gũthararia mũcemanio ũyũ, nĩ areganĩte na ndeto ĩno akiuga ona ndaramenyaga nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa mũthemba ũcio. Now, if you are not invited in a function, how can you plan for such function? You know, it's as simple as that. We saw people trying to stage manage things, trying even to force people to say names that they could not remember how the script was. So this was stage managed, and it's a shame. For us who were not invited, I was in a church in Kandara constituency yesterday. We were receiving the Bishop Gitonga there. And so Bishop Bodoga. And so we are fine as we were not invited. And whatever they did, the shenanigans they tried to do at Keno, we actually saw them in the social media. So let them not come if they think I am a threat to them. And you know, at the level of the Deputy President, carrying a battalion of more than 21 MPs to come and talk and abuse Sabina. So I am very happy that I am now the lioness of the mountain. And we'll face each other. Atongoria ya kuma Murang'a nĩ manyitithanĩtie ngũĩ ciothe iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ ya Murang'a na ambunge aya erĩ wa Kĩharũ na wa Kandara, gũkũ gavana wa Murang'a akiuga nĩ ekũhingũra wabici icigo-inĩ ici cierĩ cia ũmbunge, wabici iria wĩra wa thirikari nene ũrĩrutagĩrwo. Nĩ tuhirwo nĩ Kĩharũ na Kandara mũno. Niĩ nĩ ngũhingũra wabici Kandara na nĩ ngũhingũra wabici ĩngĩ Kĩharũ. Wabici icio ni tukuhingura nigetha nie na Kang'ata na Wanjiru Chege twathiaga kuo nigetha maundu ma thirikari nene ri Kang'ata na Wanjiru Chege ri ako kwibara ireka atiri maoka tugacithiururuka na ni maundu ma kaunti ri tugathiururuka. Koguo Kang'ata ni ndirahingura wabici Kĩharũ na wabici Kandara to ni maturemire muno, na wabici iyo Wanjiru Chege wi free guthie kuo na ni ngumifanish Kang'ata we free guthie kuo na ni tinikire wa guku. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjiru.